Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, very good morning to you mwĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. It's a Friday, thank God it's Friday. TGIF. Kĩ we kawikendi gaku ũragĩkorwo ũgĩkarora kana ũgĩkũngũĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ? Kĩra mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩ augire wikendi yake ĩkĩambie tene, akiuga ambe athiage tinũrie, it's a weekend. Na nĩ ndakiuga ngĩũke haha nĩ ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa magĩkĩhanĩkĩte mũthenya wa ira, kũringana ta ũrĩa andĩki aitũ a magathĩti magĩtwandĩkĩire, na ndagĩrwo tũkorwo tũgĩkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Akorwo ũkĩnyandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook page itũ, nĩkuo Gĩkũyũ TV na kana Gĩkũyũ TV Official, mwena wa SMS line 0748 883123, korwo ĩkĩnyandĩkĩra hau, nĩgetha ngĩkorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ, na tũkorwo tũgĩthiĩ wega tũkĩrĩ na njĩra njega makĩria. Yes, korwo ĩkĩnyandĩkĩra hau nĩ ngũkorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri yaku, nĩgetha ũkorwo ĩkĩnjĩra ũrakĩnjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, korwo ũkĩhe mawoni maku kũringana na maũndũ marĩa ngorwo ngĩgũthomera ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩte o wega tũkĩrĩ mĩtambo-inĩ gũkũ arĩ kwa kwa Gĩkũyũ TV, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra wega makĩria. Yes, ngĩingĩra ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngorwo ngĩambia na headline iria cikĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngakĩona mũndũ ũgwĩta kana headline ĩrĩa ĩgĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno yakiuga, "Former IEBC bosses at center of 2022 polls." Gakiuga arĩa makĩrĩ harĩa mbere kĩa ndundu-inĩ ya IEBC kana commission-inĩ ya IEBC, magĩcoka rĩngĩ magĩkĩehera wĩra na magĩtigana na wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani, magĩkoretwo magĩkĩrĩ magĩcokete wathani-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ kana honge-inĩ cia thirikari, magĩkorwo magĩgĩtũmĩkĩra honge ngũrani ngũrani iria irakorwo no irathiĩ na mbere na kana ikĩnyitithanĩtie na ithurano cia mwaka wa 2022. Macio no mamwe marĩa gũkorwo ngĩgũtarĩria makĩrĩ karatathi-inĩ ka 7 ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Maũndũ mangĩ gũkorwo ngĩgũtarĩria nĩ maũndũ nĩ mũthuri ũrĩa wakorirwo agĩgĩkuĩra thĩinĩ wa kana e njera-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, na ngorwo ngĩgũtarĩria ciake, ngorwo ngĩgũtarĩria ũrĩa kũragĩkorwo gũkĩhana mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Bomas of Kenya, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi, nĩ senator wa kũrĩa Baringo, arakorirwo agĩgĩcagũrwo akĩrĩ ta arakorirwo agĩgĩcagũrwo akĩrĩ ta mũrirũkia wa bendera wa mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa KANU gũkũ bũrũri-inĩ. Yes, aha, maũndũ mangĩ makĩrĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ maũndũ makĩgiĩ Uhuru wa Muigai wa Kenyatta, nĩwe president gũkũ bũrũri-inĩ, gũkorwo agĩkĩhana ta aranyita anyitĩte mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, nĩgetha akorwo akĩhiũria akĩhiũria mũcarica kana akĩrĩ we akĩrĩ we ũgakorwo agĩkĩmũnyita mbaru ithurano cia mwaka wa 2022. Ĩyo nĩ ndeto ĩngĩ ĩkĩrĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ya The Daily Nation. Ngwĩra ngathĩti ĩno gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoragwo ĩkiuma ciringi 60, mwena wa Tanzania kuma ciringi 1700, na kũrĩa mwena wa Uganda kuma ciringi 2700. Icio nĩcio mbeca ngathĩti ici cikoragwo cigĩkĩgũrwo, na ngĩgũtarĩria makĩria tũgũkorwo tũkĩingĩra ndeto-inĩ ici cikĩrĩ gũkũ ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ngĩrora ngathĩti ya The Standard nayo, ngakĩona headline ĩrakiuga, "Gideon's grand entry into the race." Aha, it's Gideon's grand entry into the race, kana nĩ ũkũingĩra na njĩra nene makĩria kũrĩ mũtongoria ũyũ wa kĩama gĩa KANU, nĩwe Gideon Moi, ũrĩa mũthenya wa ira ndagĩkwĩra arakorirwo agĩkĩamũrwo korwo nĩwe ũgakorwo akĩrĩrũkia bendera ya kĩama gĩa KANU. Nĩ korwo ngĩgũtarĩria wega makĩria na njĩra nyandandũku maũndũ marĩa marakorirwo makĩhanĩka mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Bomas. Ũndũ ũngĩ gũkorwo ũkĩrĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ya The Standard nĩ mystery of Pakistan and Night operation kana nĩ andũ arĩa maragĩkoretwo magĩkĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ makiuma kũrĩa mwena wa Pakistan, arĩa magĩkoretwo makĩrehe nganja gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo ngĩgũtarĩria ndeto ici na njĩra ya makĩria na njĩra nyandandũku makĩria. Ũndũ ũngĩkorwo ngĩgũtarĩria nĩ trader fined 881 million over a scam at fund. Nĩ mũndũ ũragĩkorirwo agĩkĩhũrwo faini ya ciringi mirioni mirioni mĩrongo 881 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkĩherania haha na harĩa. Ministry on the spot over illegal levy of on diesel. Maũndũ maũndũ mangĩ korwo ngĩgũtarĩria ngathĩti-inĩ ya The Nation. Na mbere tũmaĩ ndagĩka oro ĩmwe gĩcokereire rĩu tũkorwo tũkĩingĩra marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, agĩkorwo ngĩgũtarĩria na njĩra nyandandũku na njĩra ya thĩiniĩ makĩria. Thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, nyandĩkĩra harĩa thĩinĩ wa Facebook page itũ. Ngĩona Naomi Mwangi nĩ aingĩrire, nĩ korwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku na njĩra ya mwanya makĩria, nĩgetha ngorwo ngĩgĩka ũguo wagĩkorwo ũgĩkĩnjĩra hau na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega makĩria. Nyandĩkĩra harĩa thĩinĩ wa mwena wa Facebook page itũ nĩ TV Official. SMS line itũ ĩ very open, nĩ ĩrahũthĩka, korwo ũkĩnyandĩkĩra hau nĩkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngunda tũmaĩ ndagĩka ĩmwe gĩcokereria tũingĩre magathĩti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road, na ciĩ mita 150 kuma rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial, na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 i hakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4, na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hau hakuhĩ. Broti ici igaĩtwo cia 50 by 100 na thogora nĩ 170,000 wagũra cash. Kũbuku broti yaku ũkorĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday, na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru taũni, Doctors Plaza, first floor. Thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court. 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master insert at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Kiugo kĩa muoyo. For the Lord himself is my portion. Kiugo kĩa ũmĩrĩru kĩraima thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩrĩ, nĩndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota, ndũgirĩrĩkaga ũndũ waku o na ũrĩkũ ũrĩa ũthugundĩte. Jehova Ngai arorathima ciugo ciake njega. Stories to tell. I have come with testimonies. Take a look at me, you can see it. Say you can call me testimony. Gĩkabu kĩa history, menya na ũtaũkĩrwo. Ũmũthĩ tũgũthoma ũrĩa irĩma citherũkaga kuma na thĩ. Kũringana na athomi a history na science, kũrĩa kũriku mũno rungu rwa thĩ nĩ gũkoragwo na mahiga mahiũ mũno marĩa mamumuthũkaga kana gũitĩka na gũtuĩka gĩcũrũ kĩmata mũno kĩrĩa njũhĩga ici ciĩtaga na gĩthũngũ ta magma. Na nĩ gũkorwo gĩcũrũ gĩkĩ nĩ kĩhũthũ gũkĩra mahiga marĩa makĩrigicĩirie, gĩcũrũ gĩkĩ kĩambataga na mĩtaro ĩrĩa gĩthondekagĩra na rĩera na gũitĩka igũrũ wa kĩrĩma kĩrĩa gĩcũrũ gĩkĩ kumanagia na hau gĩtigaga gwĩtwo magma na gwĩtwo lava. Gũtherũka kwa irĩma kana volcanic eruption kũringanaga na ũrĩa gĩcũrũ gĩkĩ tweta magma gĩgwĩtutungĩria na hinya ũrĩa gĩgũtũmĩra nĩguo kũribũka. Angĩkorwo gĩcũrũ gĩkĩ nĩ kĩhũthũ, rĩera riumaga rĩ rĩa mbere na ũguo lava ĩitĩkaga o kahora kũhe arĩa marigicĩirie kĩrĩma ta gĩkĩ kanya ga kwehera. Mũhiano nĩ kĩrĩma kĩa Mauna Loa mwena wa Hawaii kĩrĩa rita rĩa mũico gĩatherũkĩte tarĩki 15 mweri-inĩ wa kana mwaka wa 1984. Mũgarũ na ũguo, angĩkorwo magma ĩno nĩ nditũ kana mata mũno, rĩera nĩ rĩremagwo nĩ kũrĩra mĩtaro-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria irĩma ici kũribũka ũgwati mũno. Kwa mũhiano nĩ kĩrĩma kĩa Mount St Helens mwena wa Washington. Rĩrĩa magma ĩno yaitĩka, ĩthũkangagia kĩrĩa gĩothe ĩgũkora harĩa ĩkũgerera, na hihi nginyanagia na rĩu nĩ irĩma cigana cingĩribũka. Njũhĩga cirauga makĩria ma irĩma 161 no ciribũke hĩndĩ o yothe. Kwa mũhiano, 9 cia irĩma ici nĩ Mauna Loa bũrũri-inĩ wa Hawaii, kĩrĩa nĩkĩo kĩrĩma kĩanatherũka mũno thĩ yothe na gĩkoretwo kĩnyitĩrĩire record ĩno nginya mwaka-inĩ wa 2013. Eyjafjallajökull Iceland nĩ kĩrĩma kĩrĩga gũtherũka mwaka-inĩ wa 2010. Mount Vesuvius. Mount Vesuvius kĩonekaga kilomita 9 kuma taũni-inĩ ya Naples bũrũri-inĩ wa Italy, na ũũ nĩ kuga kĩ hakuhĩ mũno na aikari na nĩ kĩmwe kĩa irĩma iria kwĩrĩkanaga nĩ ũgwati mũno cingĩtherũka. Mount Nyiragongo nĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩkaria kanene mũno karĩa gethondekaga thutha wa itherũka rĩrĩ na karĩa getagwo Crater Lake. Nyiragongo kĩonekaga mwena wa Virunga National Park bũrũri-inĩ wa Democratic Republic of Congo na gĩtherũkĩte maita matanyihĩire 32. Tarĩki 10 mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ wa 1977, karia gaka nĩ kaunire thingo na maĩ mothe makiuna na kũhũa handũ-inĩ ha ithaa rĩmwe na gũgĩtuĩkaga maikũrũkaga gĩatherũkaga na thibindi ya kilomita 60 harĩ igana na gũthika aikari na kũũraga makĩria ma andũ 70. Kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo kĩa ica ikuhĩ gũtherũka tarĩki 22 mweri wa gatano mwaka wa 2021 nĩguo kĩambĩrĩirie gũtherũka na gĩcoro gĩkĩ gĩgĩkinya nginya kĩwanja kĩa ndege kĩa Goma na icigĩrĩra nyingĩ cia irathĩro rĩa Goma na aikari gũthamithio kĩa hinya nĩ gĩcoro na ũrugarĩ o hamwe na gũthara mĩtũrĩre yao na aikari matanyihĩire 30 kũrwo nĩ mĩtũrĩre yao. Nginyanagia na rĩu Mount Nyiragongo kĩrathiĩ na mbere gũcũngĩrĩria ithingithia kũrĩa mwena wa Congo. Taal Volcano gĩ kilomita 48 taũni-inĩ nene ya Manila mwena wa Philippines. Rita rĩa mũico kĩrĩga gũtherũka kwarĩ mwaka-inĩ wa 2020 na andũ matanyihĩire 30 gũkua. Mount Merapi. Mount Merapi gĩ bũrũri-inĩ wa Indonesia, lava yonekire ĩgĩitĩka mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2010 na gũtiga magana ma andũ matarĩ na mĩciĩ. Garelaz. Garelaz nĩ kĩrĩma gĩ kũrĩa mwena wa Colombia kĩaribũkire mwaka-inĩ wa 1993 na kũũraga athomi a science 9 arĩa mambĩte hema karia-inĩ ga kĩrĩma gĩkĩ karĩa tugire getagwo Crater Lake. Sakurajima. Sakurajima nĩ kĩrĩma gĩ kũrĩa mwena wa Japan. Rĩa mũico gũita gĩcũrũ gĩkĩ nĩ tarĩki 18 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2013. Santa Maria nĩkĩo kĩrĩma gĩa kenda gĩ kũrĩa mwena wa Guatemala. Rita rĩa mũico kĩaribũkire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2011 kũrĩa lava kana gĩcũrũ gĩkĩ gĩaitĩkire gwa kahinda karaya mũno. Rĩu nĩ wathoma ciĩgiĩ volcanic mountains na tondũ ciunagwo rũkomo kĩmenyi akamenya ikiunwo mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Niĩ ndagũtwara gĩkabu-inĩ kĩa history, ũgĩ na science. Njĩtagwo Ken Maina. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road na ciĩ mita 150 kuma rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ĩ hakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaĩtwo cia 50 by 100 na thogora nĩ 170 wagũra cash. Kũbuku broti yaku ũkorĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe ũkahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru taũni, Doctors Plaza first floor. Thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mĩtambo-inĩ mwĩrori mwega wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩraga maũndũ magarũrũkaga o hĩndĩ nĩgetha ngatigĩrĩra ndakwarĩra na ngakwĩrĩra maũndũ mega na ngakorwo ngĩgũtambĩria maũndũ mega marĩa megũkorwo magĩkũguna na marĩa megũkorwo magĩgũteithĩrĩria thĩinĩ wa gũkorwo kana thĩinĩ wa gũkorwo tũgĩkũhe ndeto njega na ndeto nyandandũku. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩkorwo ngĩkĩgenerwo nĩ mũgeni na nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra nake na tũkorwo tũgĩcokereria magathĩti-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. No ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, agakorwo agĩtwĩra, tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha tũkĩmenya maũndũ haha na harĩa make agĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩmũmenya makĩria na tũkĩmenye muoroto wake thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri-inĩ witũ. Good morning. Yes, good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Yes. It's a very good morning. Yes. Yes, tũgakorwo tũgĩkĩonana rũcinĩ rũrũ wakorwo ũgĩkĩng'enera na gagĩcokia ngatho. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno kũrĩ Gĩkũyũ TV nĩ kũhe nĩ kũnyita ũgeni. Yes. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa ũkĩgeithia mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmwĩre wĩ nũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyana nawe. Nĩ ngwenda kũgeithia athikĩrĩria othe a Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Professor Joseph Mbũgua Mbũrũ kuma mwena wa Bungoma, na nĩ gĩkeno gũkorwo hamwe na inyuĩ na nĩ ngatho gũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ twĩna maũndũ maigana ũna marĩa tũkwenda kũmũmenyithia. Yes. Wow, wow. Mwĩrori o toguo wagĩkorwo ũgĩkĩigua nĩ atĩ tukĩrĩ na mũndũ haha na tũkĩarĩria maũndũ ngũrani marĩa atũharĩrĩirie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩkĩ ũtũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ, na nĩ tũkorwo tũgĩkĩingĩrĩra tũindo tũtũ wakorwo ũgĩkĩndehera haha, na tũkorwo tũkĩingĩra na njĩra nyandandũku, tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ watũkorwo ũgĩtũrehera studio tũkĩmenyerete gũkorwo na setup ta ĩno kĩroko, nĩ tũkorwo ũgĩtwĩra nĩkĩ ũkoretwo ũgĩtũharĩria. Rĩngĩ tũgĩkĩambĩrĩria tũkorwo tũgĩkĩmenya gĩkĩ rĩ nĩkĩ ũtũharĩrĩirie. Asante sana, nĩ ngatho mũno. Rĩu ũtoguo ndagwĩta njĩtagwo Professor Joseph Mbũgua Mbũrũ, na njiarĩirwo mwena wa Bungoma County na kũrĩa mwena wa Gĩtari. Yes. Na nĩ ngoretwo ngĩtuĩria ũtongoria wa bũrũri witũ kumia mĩaka ya mbere nginya rĩu ũguo, na ngona kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo na andũ handũ harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyĩte ha ũhoro wa maendeleo, na tũtikinyĩte hau. No rĩu nĩ ngwenda kũmenyithia Kenyans at least nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere kũringana na mĩbango ĩrĩa bangĩte. Rĩkĩo ndĩna maũndũ haha, maũndũ marĩa ndĩnamo haha, ndĩna gas cooker haha, ndĩna thaburia ĩyo, na ningĩ ndĩna thaburia ĩngĩ haha, ũguo ũrona ĩgĩtariĩ, na ũguo ũrona ĩhana, na ndĩna ngũ na mĩcakwe, na nĩ ndĩrenda kwarĩrĩria maũndũ merĩ kana matatũ ha ũhoro wa indo ici, tondũ o ta ũrĩa ũmenyete nĩ ngũkorwo ngĩseek presidential seat mwaka ũyũ twerekeire nĩ ngũrũĩra gĩtĩ kĩa president, na nĩ ndĩrutĩire gwĩkĩra bũrũri ũyũ maũndũ manene mũno. Ũndũ ũmwe wa mbere ũrĩa ngwĩkĩra andũ nĩ kũhakikisha kwamba atumia aitũ na ciana citũ cia airĩtu arĩa mathiaga kuna ngũ na gũthiĩ kũruga na mĩcakwe na kũruga na ngũ, maũndũ macio mothe nĩ tũgũka kũrĩkĩrĩria, tondũ nĩ thoni karine ya 21 andũ no mararuga na ngũ o iria acũcũ na acũcũ na acũcũ mĩaka mĩingĩ yana kũrĩa mbere matũire marugaga nayo, na nĩ tũrĩ na advance nene mũno, maendeleo manene mũno ha ũhoro wa indo cia kũruga energy. Rĩu gũtũra na maũndũ ta ngũ na mĩcakwe macio ti maũndũ ma kĩrĩu. Ndingĩ-imagine airĩtu aitũ arĩa marathiĩ kwa mfano kũhika, mũndũ arathiĩ kũhika atĩ kũruga na ngũ, kana mũirĩtu ũrĩa arauma cukuru agũka kũruga na ngũ kana kũruga na mĩcakwe, ũguo tiguo wega. Rĩu ndĩna mũbango thĩinĩ wa presidential manifesto, ndĩ president wa bũrũri, ndikenda ona hanini kuona maitũ aitũ na airĩtu aitũ makĩruga na ngũ na mĩcakwe, andũ magĩtongererwo, wonage atumia marauma maithori nĩ ũndũ wa ndogo, ũkona nyũmba irire yagĩa na mũrari thĩinĩ wa karine ya 21 ti wega. Na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria mũno athikĩrĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte njoe this program ĩgakorwo ĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa ũthamaki wakwa, nĩ tondũ kũruga na ngũ na mĩcakwe kũragaga atumia makĩria 1,400,000 thĩinĩ wa Afrika. Rĩrĩa waruga na ngũ kana mĩcakwe ĩno na ngũ ici ũrona haha, ũrĩa mũĩ thaburia ĩrĩa ĩrugaga na ngũ ĩkoragwo ĩ njirũ ũguo, o mũrora ĩ njirũ, kana ũngĩrora nyũmba igũrũ nĩ mũrare ũguo, o ũrona thaburia ĩno ĩhana noguo gĩthũri na mahũri ma mũtumia na ciana citũ cia airĩtu cihana, tondũ nĩ maragucia ndogo ĩyo o ta ũrĩa ndogo ĩyo ĩratogerera thaburia ũguo, gĩthũri na mahũri nĩguo citariĩ. Number 2, rĩrĩa twaruga na mĩcakwe na ngũ, mũtumia akĩruga kana kana ka mũirĩtu gakĩruga, kagucagia ndogo ĩyo ĩgatonya gĩthũri na mahũri-inĩ. Rĩrĩa magucia ndogo ĩyo makĩhihia, ndogo ĩyo yatonya thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ta kũnyua thigara 6 o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Rĩu health ya mũtumia ũcio na mwana ũcio wa mũirĩtu, ona tũhĩĩ, ona twana twa tũhĩĩ tũrĩa tũkoragwo twa mĩaka 10 hau ũguo, 5 nginya 10, tondũ twendaga gũikara hakuhĩ na mami akĩruga. Rĩu ona kahĩĩ kau no karanyua kĩ ndogo ĩyo, rĩu ona gakoragwo gagĩthũka gĩthũri, no makĩria mũno nĩ mũtumia na mwana wa mũirĩtu. Rĩu ithũri ciao cihana thaburia ĩno ũrona haha. Nĩkĩo ndĩrenda tume hau thĩinĩ wa ũthamaki wakwa, o mũtumia o mũtumia nĩ tũkamũgũrĩra gas, nĩ tũkamũgũrĩra gas ĩyo. O mũciĩ nĩ ũgakorwo ũrĩ na gas cooker, nĩgetha atumia aitũ na ciana citũ cia airĩtu ciagĩrĩire kũruga na gas na thaburia cigakorwo citherete ũguo. Rĩu ona gũthiĩ kũgũra Super Bright na kũgũra icio ingĩ atĩ cia kũgeria gũthambia thaburia, icio ciothe twakorwo tũkĩhonokia mbia. Number 3 nĩ atĩ atumia nĩ mateaga kahinda kanene mũno, mathaa ta 5 o mũthenya o mũthenya magĩthiĩ gũcaria ngũ na kũu gĩthaka-inĩ. Rĩngĩ angĩ mathiaga makarũmwo nĩ nyoka, angĩ magathiĩ magathecwo nĩ mĩigua. Rĩu ũgĩthiĩ ũkũrora rĩngĩ mũtumia aroka agĩthuaga, agaikara kiumia kĩgima ena kĩronda nĩ ũndũ wa gũthecwo nĩ mĩigua, agĩka kĩ agĩthiĩ gũcaria ngũ kũgĩa kwĩ makua athecangĩtwo nĩ indo ũguo ingĩ nĩ mahuti na makoragwo poisonous. So nĩ ĩno gas cooker project nĩ nene mũno thĩinĩ wa mũtabarĩre wakwa wa wĩra ta president wa bũrũri, na nĩkĩo rĩrĩa ngũka kwaria na inyuĩ ũguo ndarĩ ũmũthĩ, andũ aitũ arĩa marathikĩrĩria mamenye atĩ harĩ president ũroka kũmahonokia. Arĩa matũraga marugaga na ngũ na mĩcakwe, kahinda kau kerekeire gũthira, na nĩnganina ngakorwo nĩ president ũrĩa wareheire family ciothe Kenya gas cooker, makĩanjia kũruga mategũtongererwo, makĩanjia makaga kũnoga, tondũ ũgĩthiĩ gũkua ngũ, mũrigo wa ngũ rĩ, ũrĩa tũkuaga na mũkwa, ũngĩona atumia aitũ makua na mũkwa ngũ ciraihĩte nginya cikĩenda gũkinyĩra mũtwe, mũtumia ũcio nĩ anogaga mũno na gũthũkia mũno. Ngũ icio akuĩte na ng'ong'o nĩ cithũkagia mahĩndĩ, the spinal cord, ona magũrũ. Nĩkĩo atumia aingĩ mũno makinyia mĩaka 60, mĩaka 70 hau ũguo, manjagia gũturwo nĩ magũrũ, ona mahĩndĩ makanjia kũmatura mũno, nĩ tondũ wa mĩrigo ĩrĩa makuaga ya ngũ kuma na kũu mũtitũ kana kando ya barabara. Ũguo ndĩroka kũmũninĩra problem ĩyo. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũhoro wa project ĩno, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ atĩ kũruga na gas nĩ kũhonokia mathaa maingĩ mũno kũrĩ mũtumia. Ndoiga ahũthagĩra mathaa 5 gũthiĩ gũcaria ngũ na gũka kũruga, na rĩngĩ ngũ nĩ ciurĩirwo ũguo, no ũgĩthiĩ kũhuhwo, ũrageria kũhuha nĩgetha ciakane, citirakana. So mathaa macio 5 nĩ twahonokirie mũtumia ũrĩkũ, tondũ twamũnengera gas ekũruga irio ciake, nyeni, gakima hau, cai. Na ithaa rĩmwe cigakorwo nĩ ciathira. Ũguo first nĩ twahonokia hakuhĩ mathaa 4 kana mathaa 5 hau ũguo. Mathaa macio nĩ egũthiĩ ahũthĩre na kũruta economic activity, gwĩka maũndũ marĩa ekũhota kũmũteithia na mekũrehe income thĩinĩ wa nyũmba. Ũguo mapato ma nyũmba nĩ manjia gwĩka atĩa? Nĩ manjia gũthiĩ na igũrũ, na mapato macio matingĩkĩria ona price ya gas. Gwĩka refilling egũkorwo akĩona mbia nyingĩ mũno, hakuhĩ 5,000 o mweri o mweri, iria cikuongerereka nĩ ũndũ wa kũhonokia mathaa macio ahonokia. Number 2, nĩ atiga kũnoga, tondũ ũthiĩte gũkua ngũ rĩ na gũcaria ngũ rĩ, ũroka wĩ mũnogu mũno. Ũguo kũruta mawĩra mangĩ hegũkorwo harĩ hinya, mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũnogu, meciria nĩ megũkorwo marĩ manogu, na gũtũgĩrwo nĩ ndogo ĩyo ĩkanjia nginya kũrehe gũturwo nĩ mũtwe. So rĩu nĩ tũrahondokia mũtumia na ciana cia airĩtu njĩra nene mũno. Mũthia, my brother, reke menyithie mũthikĩrĩria wakwa, ngũ nĩ cithũkagia environment. Kwanja nĩ twatua nĩ twatema mĩtĩ, environment nĩ yambĩrĩria gũthũka. Twarehe gas cooker, nĩ twahonokia kĩ? Mĩtĩ. Twahũthĩra mĩtĩ ĩno rĩ, nĩ ĩrutaga ndogo. Ndogo ĩyo yathiĩ na kũrĩa rĩ rĩera-inĩ rĩ, nĩyo ĩthũkagia nyamũ ĩtagwo ozone layer. Nĩkĩo tũrarĩria maũndũ ma climate change kana ũrĩa ũgarũrũku wa rĩera. Rĩrĩa mũrona Kenya ng'ima rĩngĩ mbura ndĩroira ũrĩa yuraga tene, rĩngĩ ũkona nĩ kwagĩa na kĩangazi kĩnene mũno, tondũ na kũrĩa igũrũ, science ya na kũrĩa igũrũ nĩ ĩthũkĩtio nĩ ũndũ wa ndogo ĩrĩa ĩroima ngũ-inĩ. So twarehe ici gas cooker, tũraruta, tũtiraruta ndogo na nini. Ũguo nĩ twahonokia rĩera, na tondũ thĩ yothe ĩrenda kuona rĩera nĩ rĩacoka ũrĩa rĩarĩ 1990, nĩgetha tũthiĩ tũcokete thĩ ũguo, ĩno nĩ gũteithia na njĩra mũnene, na njĩra nene mũno, ĩno project ya gas cooker. Ũguo nĩkĩo ndĩrenda kũria andũ othe a Kenya, atumia, airĩtu manyite mbaru, na to acio iki, nginya athuri na anake, tondũ rĩrĩa mũtumia aruga na ihenya rĩ, irio ciahe na ihenya rĩ, ithuĩ na mũthuri ndakena, tondũ rĩu ũguo mũthuri okaga aikara harĩa mũtĩ-inĩ, anjagĩria kũria nyina wa Cikũ, karĩkĩ irio ici cikarire atĩa? Nĩkĩo gũtigĩire kuo na ndĩ mũhũtu. Na ndĩ mũhũtu. Rĩu akanja kũnegenia mũtumia, na rĩngĩ kuona citikũmĩte kana ciuma njurere. Rĩu ũkona nginya uhusiano wa kĩmũciĩ wa mũthuri na mũtumia nĩ wagata, nĩ wahana ta ũgũthũka. No rĩu gas cooker yoka, mũthuri ekuona hai mũtumia wakwa arugaga na ihenya mũno. Ĩĩ. Na rĩngĩ ngĩkorwo ngĩkũria, na wakorwo ũkĩra nĩkorwo ũgĩtũ introduce na gas cooker, na ũcio by the way nĩ ũndũ mwega makĩria. Ũngĩrora gwa thaa ici rĩ, thogora wa gas wĩ igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkũhota kũhota waingĩra harĩa gũkorwo ũhota gũteithĩrĩria mũkenya wa kawaida atĩa, ũrĩa rĩngĩ ũtarahota gũthiĩ harĩa igũrũ akona mbeca icio nyingĩ, na wamũruta haha hakuona cia tũhũ aingĩra harĩa hakũrĩhĩra? Rĩu I think tuna plan kuhakikisha kwamba gas cooker, andũ othe nĩ maka access gas cooker, tondũ kũu nĩkuo twerekeire. Rĩu ona tiga ĩyo ya gwĩka atĩ ĩno ya mĩtũngi, nĩngĩka nĩ tũkanjĩria na pilot harĩa tũkanjia gũtwarĩra andũ gas na mĩberethi, na nĩ tũgeka sample ya andũ ta 1 million kana 500,000 hau ũguo, harĩa tũgathondeka mĩberethi ta mĩberethi ya maĩ kana ũrĩa thitima ciũkaga mũciĩ, tũkorwo twĩna mũberethi wa kĩ wa gas, ĩrĩa ĩroka wathiĩ mũciĩ no kũhingũrĩra thĩinĩ wa mũciĩ. Ũguo na ndũgatindwo atĩ nĩ kũgũra all the time ĩna mũtũngi, no kũrĩha tu ũrĩa ũgakorwo ũkĩnengerwo bill, torĩa bill ya kĩrĩa yũkaga, ya thitima yũkaga, na hau nĩ ũkũhota gũ control usage. So na economy thĩinĩ wa ũthamaki wakwa nĩ ĩgũkũra na njĩra nene mũno. Nĩ ndoiga haha mũtumia twamũnengera gas nĩ ahonokia mathaa maigana? 5. 5. O mũthenya o mũthenya. Mathaa macio nĩ ekũhũthĩra na kũruta wĩra, either nĩ ekũrĩmĩra nyeni ciake kana minji ciake. Rĩu nĩ egũkorwo na kahinda ga kwendia minji nyingĩ kana kwendia nyanya nyingĩ, kana gwĩka kawĩra kangĩ angĩona nĩ gekũmũhe income. Ũguo mathaa maya matikũrĩra thĩ. So warora economic effect kana ũrĩa mathaa macio mekũhonoka marĩa magũthiĩ gũcaria ngũ, ũkona nĩ ekuona mbeca nyingĩ mũno. Tũrathiĩ kũrehe mawĩra hakuhĩ 12 million, na nĩ ũkuona maybe ndingĩhota gũ Ndigũtarĩria fully na nĩ mathaa marĩa twĩ namo. No ningĩ harĩ na feed effects. Tweka ũũ, hekuongerera ũũ mbeca, na twĩke kaũndũ karĩa kangĩ na gũkongerera kĩ mbeca. Ũguo andũ matigũkorwo mena thĩna wa kuona mbia cia gũthiĩ gwĩka refill. But he program nĩ ngũka gũtangatha kahinda kangĩ. Kwathiĩ no kũhotekane mbia cia gwĩkĩra gas cigakorwo cikĩheanwo nĩ thirikari. Ũguo arĩa megũtonya thĩinĩ wa gas project, nginya kiasi kĩna nĩ magakorwo makĩona mbia cia kũrefill. Na maybe ndigũthiĩ na thĩiniĩ mũno, no nĩ kũrĩ fund ya thĩ yothe ĩrĩa andũ arĩa maswitch gũthiĩ kũhũthĩra gas maheagwo. Na nĩ ngathiĩ ndĩratarĩria gũkorwo kĩndũ ciringi 4,000 nginya kĩndũ 8,000 cithiĩte igũrũ mũno kana 6,000. Harĩ o homestead? O homestead. Mũndũ wothe twanengera gas nĩ akuonaga mbeca icio o mweri, o mwe O mweri. O mweri. No ĩyo nĩ mĩario ya kahinda kangĩ. No he mũbango ũcio. Koguo tũkĩona tũkũheana gas, nĩ twĩcirĩtie refilling kana gũthiĩ kuoya gas ĩngĩ ĩno yathira hagakorwo hahana atĩa. Ĩĩ. Wow, no tũgĩthiĩ na akorwo gĩkĩũria haha, no akorwo rĩngĩ ũgĩkorera mũndũ kana mwana wa kairĩtu kana atumia ĩngĩ a mwena ũyũ ũngĩ naguo wa athuri rĩ, anake nao maharĩrĩirie atĩa? He maũndũ maingĩ mũno harĩrĩirie andũ othe, nginya athuri, anake, tũhĩĩ twitũ. Nĩguo, ĩĩ, hau mũno. Ĩĩ, matige kuona ta matigĩtwo thutha. Ĩĩ, harĩ ũhoro wa kahĩĩ, kwa mfano kahĩĩ, kana gakĩ nĩ twa tũkĩaria mũno ũhoro wa kana ga kairĩtu, girl child, na tũkariganĩrwo nĩ boy child. Nĩ ngwenda aciari aitũ na tũhĩĩ twitũ tũmenye Mbũrũ, Professor Mbũrũ ta president wao nĩ amecirĩirie mũno. Tondũ nĩ tuge ũhoro wa community o yothe kana human society, anake nĩ makoragwo kana kahĩĩ, kana ga kahĩĩ nĩ gakoragwo na certain role, such that iyo role ĩngĩhana ta ĩkweherio, society ndĩthiaga ũrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ twĩcirĩtie mũno kahĩĩ gakorwo gagĩsapotwo, gathome, karĩkie mathomo ma o ta ũrĩa kana gakairĩtu gakoretwo gakĩheo support, tũtekũriganĩrwo harĩa tumĩte, tondũ ũhoro wa kana ga kairĩtu umanĩte tondũ matiakoragwo makĩheo opportunity ya kũigana. Hagakinya handũ hana mwana wa mũirĩtu gwatuĩka ndegũthiĩ ũndũ mũna, ũga sacrifice o rĩu ũkona aingĩ matinathoma, angĩ matineka kĩrĩa, which was not good, hatiarĩ wega. But nĩ tũkinyĩte handũ harĩa rĩu andũ othe mamenyete, mwanake, kahĩĩ na kairĩtu magĩrĩirwo kũheo equal opportunities. Ũguo nĩ gũthiĩ cukuru, reke othe mathiĩ cukuru. Ũguo nĩ gũthiĩ nginya university, reke mathiĩ nginya university. No arũme nĩ kwenda mamenye nĩ ndĩmahete a lot of consideration, na ngayanĩtie kũrĩ andũ a mĩaka 50, mĩaka 40, mĩaka 30. Andũ aitũ a mĩaka kumia 40 gũthiĩ nginya 55, ndĩrameta wasted generation. Nĩ generation ĩrĩa maũndũ mathũkire rĩrĩa marĩ youth, na hingo ndarĩ youth like me thĩinĩ wa mĩaka ya 1990s. Nĩguo twagĩire na mathĩna maingĩ ma economy. Ithurano cia 92 cikĩrehe thĩna, the leadership ĩgĩthũkia economy. Gũgĩũka gĩkundi gĩetagwo YK 92, gĩũka gĩgĩita mbeca nyingĩ mũno. Maheanaga ciringi 500 cietagwo jirongo, right? Rĩu rĩ, ũkĩona rĩrĩa maheanire mbeca icio rĩ, inflation ĩgĩthiĩ igũrũ mũno. Na ngĩruta wĩra thĩinĩ wa Ministry of Finance, nĩ twagĩire na thĩna mũnene mũno kwe gũcokia inflation na thĩ na kũrehe economy na mbere. Ndarĩ o mwandĩko mwerũ hingo ĩyo na nĩ twagianire na ũhoro ũcio mũno. No anyways, economy ndĩagĩrire ona hanini, na andũ aingĩ arĩa marĩ mĩaka ya 20 nginya 35, matukũ mao nĩ mathũkirio, maica mao nĩ mathũkirio, na matirĩ macoka mũkaro nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu na rĩu rĩrĩa mũtũrĩre wa mũndũ wathũkio arĩ mwanake kana arĩ mũirĩtu ĩ kahinda kau youth, effect ĩkoragwo ĩrĩ mĩaka mĩingĩ. Na nĩ affectaga nginya njiarwo cia andũ acio. Rĩu nginya ciana citũ matirĩ na economy njega, tondũ aciari maica mao nĩ mathũkirwo rĩrĩa marĩ na hinya wa gũcaria kĩ, wa gũcarĩria ciana ciao. Rĩu twĩna ciana rĩu ciria cirĩ mĩaka 20 something hau ũguo, right? And nĩ ndĩcirĩtie mũno andũ aya ngũmateithia atĩa, tondũ rĩu macũthĩrĩirie retirement thĩinĩ wa mĩaka 20 kana 30 ũguo megũkorwo matarĩ na hinya wa kũruta wĩra. Ndirenda makinyie mĩaka ya 60, 70, 80 matarĩ na kanyamũ. Ũguo nĩ thondekete an emergency program, na nĩ ngamahe program ĩyo, ngamekĩra mbeca nyingĩ nĩgetha to save that generation, matikegũthiĩ retirement makĩonagwo mathĩna marĩa marĩ na kĩ, marĩa marĩ namo. Ũguo arũme aitũ, mũmenye niĩ nĩ ndĩmwĩcirĩtie mũno, na nĩ ngwenda maica manyu ma baadaye magakorwo marĩ maica mega. Wow. Yes, ngatho cio mũnya mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra nawe. Tukĩrĩ na Sandũng'ũ thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakorwo ngĩkunda tũmaĩ nĩgetha tũgĩcokereria, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nake tũkunde tũmaĩ ndagĩka oro ĩmwe, na thiĩ na mbere hau kũnyandĩkĩra page itũ ya Facebook nĩ Gĩkũyũ TV Official. SMS line itũ ĩkĩrĩ hau screen yaku, nĩgũkorwo ũkĩmĩthoma, ũnyandĩkĩre SMS yaku na kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wakigua rĩu tũgũkorwo tũrakiuma kuma he mũta he mũtugo wa gũkorwo tũkĩhũthĩra ngũ na mĩcakwe, tũingĩre mũtugo-inĩ wa gũkorwo tũkĩhũthĩra gas, na it's a revolution na it's time for change. Na ngwĩciria mogarũrũku ta maya, wewe mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩmo ũkorwo ũkĩrĩgĩrĩra nĩgetha ũkahota kũmenya mwaka wa 2022 mũtĩ waku ũkagwa, nĩ hagakorwo akĩrĩ nawe makĩria, kana nĩ ha ũgakorwo ũkĩigua wĩ very comfortable na ũgĩikia kura, na yani nĩ maendeleo marĩkũ ũgakorwo ũgĩkĩenda hĩndĩ ĩyo twakinya mwaka-inĩ wa 2022. Ngunde tũmahe ndagĩka o ĩmwe ngĩcokereria mĩtambo-inĩ, tũkorwo tũgĩcokereria na Sandu. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road, na ciĩ mita 150 kuma rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial, na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 i hakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4, na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hau hakuhĩ. Broti ici igaĩtwo cia 50 by 100 na thogora nĩ 170,000 wagũra cash. Kũbuku broti yaku ũkorĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday, na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru taũni, Doctors Plaza, first floor. Thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well designed houses with with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, tũgĩcokereria mĩtambo-inĩ, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkũhearanĩria nĩ tũkĩmenyaga maũndũ marĩa kana maũndũ marĩa tũgĩbangĩirwo thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022, na twĩna Karanja wa Mbũrũ thĩinĩ wa studio, ũrĩa wagĩkorwo agĩkĩhũranĩra gĩtĩ kĩa ũpresident gũkũ bũrũri-inĩ mwaka twerekeire wa 2022, na nĩ agĩthiĩ na mbere na nĩ agĩtũtarĩria harĩa arakĩenda tũkorwo tũgĩkiuma, nĩ harĩa tũgakorwo tũgĩtũmĩra ngũ na mĩcakwe rĩrĩa tũrakĩruga mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tũkorwo tũkĩhonokia mathaa na tũkorwo tũgĩthiĩ kũrora mwena wa economy wa economy ya bũrũri ĩgathiĩ na mbere na andũ makĩgĩe na mbeca mũhuko na mbeca cikĩingĩre mũhuko, na tũrĩa tũkuma mwena wa ngũ na mĩcakwe tũkorwo tũgĩkĩingĩrĩra maũndũ makĩgiĩ gas, na akiuga mwana wa kahĩĩ nake ndatigĩtwo na mũharĩrie maũndũ. Rĩu Mr. Ndung'u, ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ Kazi Milele, nĩ ndĩrenda gũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ namo ũtũbangĩire thĩinĩ wa mwena wa Kazi Milele? Asante sana, bwana Kamau. Na reke njokere hau rĩngĩ thĩinĩ wa mĩbango ĩngĩ ĩrĩa ndĩnayo. Na kũmũririkania nĩ kahinda karĩa ndĩranjĩrĩria kwaria ũhoro wa my presidential, ũguo nĩ mũkwanjĩrĩria kũigua ũhoro wa Professor Joseph Mbugua Mbũrũ in the coming days, matukũ maya maroka. Nĩ mũiguĩte Deputy President Ruto nĩ augĩte nĩ ekũrũgama president, Raila, Mudavadi, Gideon Moi. Gideon Moi, na angĩ aingĩ a Mukhisa Kitui na Mutua na angĩ aingĩ nĩ magwetete, no niĩ ngoretwo ngĩtuĩria maũndũ kwanja na nĩ ngũka kũmũtangathĩra tondũ na njĩra nene na kwaria mũno na gũka kuonana na inyuĩ matũũra-inĩ manyu ona mĩciĩ-inĩ yanyu, nĩgetha ndĩmũhe direction ĩrĩa bũrũri ũgũthiĩ thĩinĩ wa ũtongoria wakwa, tondũ ndũrĩte Kenya mĩaka hakuhĩ 50 rĩu. Ngũrire Kenya ĩno, nĩ nyonete mathĩna marĩa tũgereire na kĩrĩa ndĩũrĩtie mathĩna macio rĩ, tondũ matirathira, nĩ kuongereka marongerereka rĩ, nĩ kũrĩ mũtũngĩremwo nĩ kũmanina? Ngoiga aca, no tũmanine. Kĩndũ kĩrĩa tũrenda nĩ president wĩrutĩire na ngoro yake, kuma thĩinĩ wa ngoro yake, kuga maũndũ maya no nginya mathire. Ma ũhoro wa kwaga mawĩra no nginya ũthire. Ũguo niĩ ndĩroka kũrehe mawĩra ma kũigana, mawĩra maingĩ mũno, mawĩra 12 milioni. Na megũthiĩ makĩongagĩrĩka. Nĩ tũkũmũhe mawĩra ona nginya milioni 15 gũthiĩ na mbere, tondũ kĩrĩa bangĩte nĩ atĩ mwanake kana mũirĩtu agĩkinya mĩaka 18 no nginya akorwo ena kaũndũ areka karamũrehera mbia. Nĩ thoni mwana kinye mĩaka 18 athi na athiĩ na mbere kwĩra mami atĩ he mbia cia gũthiĩ kũgũra T-shirt. Ĩĩ, nĩndĩrenda ndonire cap yumĩte thaka mũno, ndĩrenda gũthiĩ kũgũra, nĩ he mbia cia gũthiĩ kũgũra blouse. Rĩu nĩ hakoragwo hena thoni ya kĩthemba kĩna mũndũ ũcio, tondũ no ahote gwĩcarĩria kanyamũ athiĩ na mbere kwĩra aciari ndeithiai. Kwĩ maũndũ mangĩ rĩngĩ mũndũ atangĩhota kwĩra nyina kana atangĩhota kwĩra ithe, so rĩu nĩ atinda agĩkacana gũthiĩ kwĩra mami atĩa, gũthiĩ kwĩra baba atĩa. Maũndũ macio mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ĩyo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgũrĩra. Aciari nao nĩ mũrigo mũnene mũno gũkorwo mathomithĩtie ciana mĩaka ĩyo yothe na gũkinya mĩaka 18, mĩaka 19, 20, na mũciari arĩ ona mũrigo wa gũthiĩ kũgũrĩra mwana nguo, kũmũgũrĩra irio, gwĩka maũndũ, budget ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ o gũkĩra. Nĩ tũĩ aciari marĩ wendo. Ndirĩ atĩ ũndũ kwĩ ciana ciakwa ona mwaka wa 25 nĩngũmũteithia. Ĩ ongorwo ndakĩrĩ na ũndũ angĩhota gwĩteithia, no niĩ ndĩ Professor Joseph Mbũgua Mbũrũ ta president wa bũrũri ũyũ, ndĩrenda kuona mũrigo wa mũciari gũthiĩ gũteithĩrĩria mwana wa mĩaka 20, 25 hau nĩ wathira, nĩgetha mwanake ũcio ahote kwĩrũgamĩrĩra, atuĩke independent. Na nĩ ngarehe mawĩra macio milioni 12 gũthiĩ na mbere kabla ya mweri wa ĩtatũ 2023. Inyuĩ Akenyans mũnjagũrĩte, na nĩ kũria Mount Kenya harĩa othe marĩ manjigĩre kura na manjikĩrie kura, na mũthiĩ muoe kura na njĩra nene mũno, mũkĩmenyaga ĩno kura ndĩroya ĩrĩa Mbũgua Mbũrũ, tondũ niĩ nĩ ngũka kũhingia maũndũ marĩa maremete atongoria aingĩ mĩaka mĩingĩ kũhingia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ ndĩrarehe program ĩrĩa ndĩramĩta Kazi Milele. Kazi Milele, ndĩrenda tũtonye kĩama-inĩ gĩakwa na njĩra nene, kĩama kĩretwo Daraja Redevelopment kana Daraja Party. Daraja I mean Kazi Milele ĩgakorwo ũrĩ wĩra ũrĩa ũgakorwo ũkĩruta, na nĩ tũgakorwo tũgĩkũrĩha kwanjĩrĩria 100,000 gũthiĩ na mbere o mwaka o mwaka maica maku mothe. Ĩyo ndũrĩ na retirement, ũgakorwo ũkĩona mbeca icio cigathiĩ cikĩingĩhĩte, tondũ tũranjĩrĩria na 100,000 mwaka ũyũ twerekeire, twacinda gĩthurano. Mwaka mĩaka ningĩ tũthiĩ tũkagĩrĩra mbeca icio. Rĩu possibly twakinya 2030 cigakorwo cirĩ 150,000 kana 200,000. Rĩu ũkona mbeca icio ciaku mĩaka yaku yothe. Ũguo ndũiga hatirĩ retirement, ũgatiga kuona wakua. No na wakua, mbeca icio cigathiĩ kũrĩ mũtumia kana mũthuri, okorwo nĩ mũtumia wakua, kana cithiĩ kũrĩ ciana, nao mathiĩ na mbere kuona mbeca icio mĩaka yao yothe. So nĩ program ĩmwe unique, very different. Tũrenda kwanjĩrĩria na andũ 100,000. Acio nĩo tũkamaria, na nĩ tũrenda matũme marĩtwa mao kũrĩ kĩama nĩgetha tũmatonye thĩinĩ wa database, na megũkorwo marĩ 2,000 o county, o county, o county. So twathiĩ na mbere, 2023 nĩ tũkongerera makinye rĩngĩ 100,000 nginya rĩrĩa 200,000, nginya rĩrĩa tũgakinya ngiri magana macio matano, possibly ĩgakorwo 2028 kana 2029 hau ũguo. Andũ acio magakorwo makĩona mbia. Rĩu onokorwo nĩ andũ 500,000 rĩ, rĩngĩ mũndũ ũcio ena nyũmba, thĩinĩ wa nyũmba yake ena ciana ta ithatũ kana inya, ũguo nĩ andũ atano marateithĩka. Andũ watara acio 500,000 times 5 cigũka 2.5 million nĩo megũkorwo magĩteithĩka thĩinĩ wa programu ĩyo. So nĩ kũria Akenya harĩa hothe mwarũma Kenya ng'ima na andũ a Mount Kenya region na beyond arĩa marathikĩrĩria na rwario rũrũ, matonye thĩinĩ wa Daraja, matũme marũa, moke matuone wabici-inĩ citũ ya Lona building haha Kasarani nĩho tũrĩ, no nĩ tũkũhingũra mawabici kaunti ng'ima, mathiĩ meandĩkithie kũu kana matũme. Matume kũrĩ Daraja ya Kenya 2022 @gmail.com. Icio nĩ cigũkinyĩra kĩama, kana kũrĩ namba ya thimũ, just hold on, namba ya thimũ 0743 522 435. Matume text message muge nĩ ngwenda gũtonya kĩama kĩa Daraja, mũndũ akuge kaunti yake na namba yake ya thimũ, nĩ tũkũmũtonya thĩinĩ wa kompyuta citũ na uge kana nĩ kwenda kũjoin Kazi Milele. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũgũkorwo tũgakũhe na ũkaruta mĩaka yaku yothe. Wow. Gĩkeno nĩ tũthikĩte wega na ndĩrenda gũkorwo ũgĩkorwo ũgĩtũhe ciugo ciaku cia mũico ya tũkorwo tũgĩkiumĩra mĩtambo-inĩ na nĩgetha na tũgĩkorwo na nĩkĩo gũgĩcokereria thiĩ na mbere na magathĩti rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩtũhe ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mwĩroreri witũ. Asante sana. Nĩ wega bwana Kamau, maybe ngwaria na Gĩthwaĩri tondũ andũ angĩ hakuhĩ othe nĩ maiguaga Gĩthwaĩri. Yes, sasa nataka kushukuru sana bwana Kamau kwa kunipatia nafasi hii. Nimeambia Wakenya kwamba nitasimama katika presidential, kiti cha urais mwaka unaokuja 2022. Ningependa waangalie mipango yangu vizuri. Nitawaletea kazi milioni 12, factory 2000 na nitawaletea mpango wa Kazi Milele. Kazi Milele itaandika watu 100,000, watakuwa wanapata shilingi 100,000 kuendelea mbele katika maisha yao yote. Na katika hiyo kazi hakuna retirement, utafanya mpaka utakapokufa, na hata ukifa bibi yako, bwana yako ama watoto wataendelea kupata hizo pesa katika miaka yao yote. Pia nimezungumzia kuwa nitaleta mpango wa gas cooker. Wamama wengi wanapika na kuni na misogoro, na ndani sufuria zao zinafanana hivi, na zinafanana hivi kwa sababu ya moshi. Wakati mama anapika na kuni, anameza hiyo moshi, pia kifua yake na figo zake zinafanana, hii sufuria vile inafanana, na ndipo mama wengi wanakufa zaidi ya milioni 1.4 Afrika nzima. Ninataka kumaliza mambo ya kupika na kuni, niwaletee mambo ya kupika na gas cooker, na sufuria zao zitafanana hivi na vifua vyao vitafanana hivi. Hii ni mipango ambayo nitaleta nikiwa rais wenu, kwa sababu ninataka Wakenya na mama wetu na wasichana wetu waishi maisha mazuri. Ningependa kuwauliza mnipatie kura zenu 2022 ili niweze kuwaongoza kuwafikisha katika maisha ya karne ya 21. Asanteni. Asante sana. Nĩtũgĩcokia ngatho cia mũnya gũkorwo tũcerere studio-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũtanaumĩra mĩtambo-inĩ gũkorwo ngĩkĩũria kĩũria andũ mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Kenya Power, na arakorwo agĩkĩnjũria mwena naguo wa power na kũrĩa Kenya aingĩ makoretwo magĩteta rĩ, ngwĩciria hau naho nĩ gũkorwo ũkĩrora na akũria hau naho wĩbangĩte gũkorwo ũkĩrora atĩ tondũ nĩ twaruga nĩ twarĩkĩria haha maũndũ ma kũruga ĩ maũndũ makĩrĩ ũtheri nĩgetha nĩ ũndũ wa biacara nacio cigĩthiĩ ciambatĩrĩte. Asante sana bwana Kamau, na ũrĩa mũndũ ũrĩa worio kĩũria kĩu, mũthuri ũcio mwega, Ngai amũrathime. Twĩna mĩbango, nĩ bangĩte maũndũ manene mũno ma power sector. Na nĩ tũkarehe a lot of changes. Kwanza power sector ĩrĩ na indo iria cirehage mwaki na tofauti. Tũkorwo tũkĩhũthĩra hydro, then kũrĩ na ĩno ya kũruta mwaki na rwa thĩ ĩno na kũrĩa Menengai na kũrĩa kũngĩ KenGen. Tũrĩ na ũhoro wa kũrehe power kuma rũhuho-inĩ na thĩinĩ wa solar. Ithuĩ Kenya twĩna solar ya kũigana, na nĩ thoni atĩ andũ arĩa marathondeka solar panels nĩ andũ matũraga Europe na North America kũndũ gũtarĩ riũa. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthondeka solar, no ti ũguo. Ũguo harĩa tũkinyĩtie maũndũ nĩ nka increase solar ĩtũmĩke na njĩra nene mũno. Maintenance ya solar ti njĩkenda mbeca nyingĩ, ĩyo nĩ karehe mbeca iria andũ marĩhaga cicoke na thĩ. Arĩa makorwo makĩheo solar power kũhũthĩra grid ya KPLC ya Kenya Power, no kũrĩ tũkamateithia arĩa magakorwo na panels iria cigakorwo cirĩ thĩinĩ wa nyũmba ciao, magakorwo o enyewe makĩrũgamĩrĩra. Ũguo ĩgakorwo juhudi ya mũndũ kũ maintain solar panels ciake, no nĩ twakorwo na program ya kũ-distribute solar panels kũrĩ individual homes. So iyo nĩ kũhota gwĩka maũndũ maingĩ mũno, especially ũtheri thĩinĩ wa nyũmba na security na kũu nja. But definitely Bill nĩ cigathiĩ thĩ. Tondũ matingĩtũra marĩhaga mbeca icio ciothe, na especially services cia Kenya Power, we have to agree ti services njega. Ya thitima gũkorwo nĩ ciratinĩka, ona tũngĩmenya kana nĩ gũkorwo na thitima rũciũ, no gwakinya gũka kũrehe mbeca rĩ, ũrerwo ũrehe mbeca ciothe. Ndanetio mbeca nyingĩ mũno ngoria na thitima ndĩrarĩoni rĩ, ici ndĩrerwo 4,000, 5,000, 6,000, na ndirarĩ na mwaki ciroima kũ? So maũndũ macio mothe nĩ tũgoka tũmathondeke, na nĩ ngwenda Kenya mamenye mbia cia mwaki wa Kenya Power nĩ ciathiĩ thĩ. Wow, mũrĩri wa Gĩkũyũ TV, hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Professor Mbugua rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na akorwo agĩtũtarĩria marĩa agĩbangire gũkorwo agĩka, agĩkĩra akenya. Koguo nĩ hakwe wakorwo ũgĩgĩthikĩrĩria na waigua kumana na andũ arĩa maragĩkorwo magĩũka harĩ we, nĩwe ũgatua itua, na itua rĩaku nĩwe ũgakorwo narĩo rĩ moko-inĩ maku. Niĩ kunde tũmaĩ rĩngĩ o ndagĩka ĩmwe, ngĩcokereria njokerie na magathĩti maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngatho cia mwanya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road, na ciĩ mita 150 kuma rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial, na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 i hakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4, na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hau hakuhĩ. Broti ici igaĩtwo cia 50 by 100 na thogora nĩ 170,000 wagũra cash. Kũbuku broti yaku ũkorĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday, na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru taũni, Doctors Plaza, first floor. Thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, one bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, two bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master insult at 6.5 million, 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Ihoya rĩakwa rĩ nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ rĩ, tharia mehia makwa o gũtharia, thambia mũno waganu wakwa ũthire, mahĩtia makwa maninũke. Kiugo kĩa muoyo. For the Lord himself is my portion. Kiugo kĩa ũmĩrĩru kĩraima thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota, ndũgirĩrĩkaga ũndũ waku o na ũrĩkũ ũrĩa ũthugundĩte. Jehova Ngai arorathima ciugo ciake njega. Stories to tell. I have come with testimonies. Take a look at me, you can see it. Say you can call me testimony. Ũgemu wa bũrũri wa Kenya wĩyonanagia na nyamũ cia gĩthaka iria cikenagia maitho mothe ma ũrĩa waciĩrorera. Rũrũ nĩ rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara. Gũkũ tũramba tũgacemania na mĩrũthi ĩrĩa nĩyo koigi rũnyanjara-inĩ rũrũ. Haha tũracemania na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ ta ngati, wambui wa mĩcore, ndũiga o hamwe na thwariga. Mĩtũrĩre ya nyamũ ici ĩkoragwo ĩrĩ ya kwĩhithanĩra. Mũrũthi nĩguo thũ nene ya nyamũ iria ingĩ rũnyanjara-inĩ rũrũ. Mĩrũthi ya atumia nĩyo ĩkoragwo ĩhokeirwo wĩra wa kũguĩma, na ũngĩrora wega ĩhanaine na nyeki nĩguo ndĩgakũrĩkane kana yonekane ĩkĩhĩta nĩ nyamũ iria ingĩ. Mũrũthi ũrĩa wanaikara mĩaka mĩingĩ wakuire ũrĩ na mĩaka 86. Mweri wena nginyagia wa 7 nĩguo ngati cingĩhaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mbura thutha wacio kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na gaka nĩko gakoragwo karĩ kahinda kega ka mĩrũthi ga kũhũna. Ithama rĩa ngati rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũmakania, amu cithamaga makiri na makiri. Hĩndĩ ya ithama rĩrĩ ti ngati ciothe cihotaga gũtobora na gũikara muoyo, amu amwe ciacio nĩ cirĩagwo nĩ mĩrũthi, ikarĩo nĩ ing'ang'i cikĩringa rũĩ, na imwe cigakua kumana na mĩrimũ. Oho no tũracemania na rũũru rwa njogu gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Kaingĩ njogu itikoragwo na bunjo nginyagia rĩrĩa cigũcogothwo. Njogu irĩaga mahuti marĩa moinangaga kũgerera mũguongo wayo na thutha-inĩ kũmaikia kanua-inĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ njogu ĩikaraga mĩeri 22 ĩngĩgaciara, na ĩtũraga mĩaka 70 ĩngĩgakua. Matũ maya manene ma njogu mamĩteithagĩrĩria kwĩhurutĩra rĩrĩa kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Gĩkabu kĩa history, menya na ũtaũkĩrwo. Ũmũthĩ tũgũthoma ũrĩa irĩma citherũkaga kuma na thĩ. Kũringana na athomi a history na science, kũrĩa kũriku mũno rungu rwa thĩ nĩ gũkoragwo na mahiga mahiũ mũno marĩa mamumuthũkaga kana gũitĩka na gũtuĩka gĩcũrũ kĩmata mũno kĩrĩa njũhĩga ici ciĩtaga na gĩthũngũ ta magma. Na nĩ gũkorwo gĩcũrũ gĩkĩ nĩ kĩhũthũ gũkĩra mahiga marĩa makĩrigicĩirie, gĩcũrũ gĩkĩ kĩambataga na mĩtaro ĩrĩa gĩthondekagĩra na rĩera na gũitĩka igũrũ wa kĩrĩma kĩrĩa gĩcũrũ gĩkĩ kumanagia na hau gĩtigaga gwĩtwo magma na gwĩtwo lava. Gũtherũka kwa irĩma kana volcanic eruption kũringanaga na ũrĩa gĩcũrũ gĩkĩ tweta magma gĩgwĩtwo. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, mwena wakwa Gĩkũyũ TV ngĩoraga gĩkũharagĩrĩria maũndũ maingĩ no akigua tũkiuma na mũndũ ũgwĩtwo Professor Mbugua, na nĩwe tũkiuma nake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩakorwo agĩtwĩra ũhoro wa kũrĩa akĩbangĩte gwĩka bũrũri, na nĩkwĩraga nĩ haku we ũkorwo ũgĩtua matua maku, ũmenye nũ ũgakorwo ũgĩkĩenda akorwo agĩkĩrũgamĩrĩra na anyitĩrĩire bũrũri. Ũgĩcokereria magathĩti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩrire ngathĩti ya The Daily Nation ĩkorwo ĩkiuga former IEBC bosses at center of 2022 polls, nĩo makĩrĩ hau na nĩ kiuma headline ya ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Agĩkĩona tũgĩthiĩ kũrĩa gathĩti-inĩ ga gatatũ ka The Daily Nation kũrĩa mwena wa Gĩthumo, kũrĩa kũragĩkorirwo na wonania wa ũthaka wa ciana iria cigĩkoragwo cikĩrĩ na ũhoti wa kuona, na irakorirwo ikĩhanĩka kũrĩa mwena wa Gĩthumo, kũrĩa irakorirwo ikĩrĩ gatagatĩ ga ciana iria cikoragwo gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 6 nginya ũkũrũ wa mĩaka 9 nginya ũkũrũ wa mĩaka 16, na nĩo marakĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo, nĩo maragĩkorirwo magĩcindana macindano mau marakĩrĩ kuo mũthenya wa ira. Yes, nĩo marakĩrĩ kũrĩa na maragĩkorwo magĩcindana, na ĩno ĩrakĩrĩ njĩra ya gũkorwo kana ya gũkorwo magĩkĩhe ciana ici mwĩhoko wa gũkorwo atĩ onao no makorwo magĩka maũndũ ma ũgemu na ũthaka gũkũ bũrũri-inĩ na matitigĩtwo na thutha. Ngĩra maũndũ-inĩ makĩgiĩ ũteti, ngorwo ngĩgũceria nginya kĩama-inĩ gĩa KANU, kũrĩa mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi makĩrĩ kũrĩa mwena wa Bomas of Kenya aragĩkorirwo agĩgĩthurwo akĩrĩ we mũrirũkia wa bendera wa kĩama gĩkĩ gĩa KANU, na maragĩkorirwo magĩkĩrĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrakĩrĩ kũrĩa mwena wa the Bomas of Kenya, makĩaria kana gũkĩario mĩario ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩgĩkirio na kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ĩno ũrakĩrĩkana mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi hatirĩ handũ arakorirwo agĩkĩgweta ũhoro kana ndeto ĩkĩgiĩ kĩama kĩa OKA kana mũngano wa OKA ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa akoragwo ũmwe waguo, na ũgakĩrigithia makĩria nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa we kwaga gũkorwo akĩgweta mũngano ũyũ wa OKA, ona gũtuĩka aruna ake mũngano-inĩ wa OKA nĩ marakĩrĩ kuo, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi arakĩrĩ kuo, Kalonzo Musyoka nake arakĩrĩ o kuo mũcemanio-inĩ ũcio. Nĩguo arakĩrigithia nĩkĩĩ gĩtũmi gĩake kwaga gũkorwo agĩgĩtambũra arĩa magĩkoragwo nao kĩama-inĩ kĩa OKA. Gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩ na nĩ aragĩkorirwo agĩkĩranĩra ũrĩa agĩbangire gũkorwo agĩgĩkĩra Akenya, na maragĩkorwo makĩmũiyũkia na njĩra nene. Mũndũ ũngĩ ũrakĩrĩ mũcemanio-inĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, nake arakĩrĩ mũcemanio-inĩ o ũcio. Ngĩthiĩ na mbere ningĩ gathĩti-inĩ ga gatano ka ngathĩti ya The Daily Nation, na kũrĩa gũgĩkora rũgano rwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa mũthenya wa ira aragĩkorirwo na kanya ga gũcemania na atongoria kuma kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ thĩinĩ wa mũciĩ wake mũnene kũrĩa mwena wa Karen, kũrĩa aragĩkorirwo agĩkiuga atĩ nĩ hĩndĩ mũndũ wa mũnini ũrĩa agĩtaga na njĩra yake ya kambĩini ciake mũndũ ũgwĩtwo Hustler, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Hustler akorwo akiuma harĩa thĩ na mũkenya wa kawaida Hustler wa Kenya akorwo agĩkĩambatĩra na akorwo Akĩgĩa na mũtũrĩre mwega wa kũhota gũkorwo agĩgĩtindĩka kĩmũtũrĩre na kĩmũhuko gũkũ bũrũri-inĩ. Arakiugire kwa kahinda kanene Kenya ĩkoretwo agĩkĩrora maũndũ makĩgiĩ andũ arĩa makĩrĩ na mbeca tu, no ĩkoretwo ĩgĩkĩrora na njĩra ya kinyi. No arakiuga rĩu nĩ ihinda karĩa Kenya na ũtongoria ũrĩa ũgũkorwo ũkĩingĩra bũrũri-inĩ ũkorwo ũgĩkĩguũria atongoria aya anini anini gũkũ bũrũri-inĩ, nĩgetha makorwo magĩgĩteithĩka makĩria, kana akorwo akĩrora mũkenya wa kawaida ũyũ ũkĩrĩ haha thĩ, nĩgetha akorwo nake agĩgĩteithĩka makĩria. Arakiugire akĩrĩ na mũbango wa gũkorwo we akĩrĩ mũtongoria ũrĩa Kenya marenda, na akĩmera arakĩmera Kenya ndĩrabatara gũkorwo ĩgĩtĩa, ndĩrabatara mũtongoria ũkĩrĩ na ũkabira, na arakiuga we nĩwe ũkĩrĩ wa mbere makĩria. Ma MCA kuma gĩcigo kĩu nao no marakoretwo magĩgĩkinyia mũcemanio-inĩ ũcio, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩgĩrĩra mibango ya kĩũteti no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ingĩra gatathi-inĩ ga gatandatũ, mwandĩki wa ngathĩti no akorwo agĩtwĩra atĩ kũrakĩrĩkana kwaya gũkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta aya gũkorwo agĩgĩthura mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga tarĩ egũkorwo agĩkinyita guoko ithurano cia mwaka wa 2022. Gakĩrĩkana ahota gũkorwo we nĩwe agakorwo agĩkinyita guoko ithurano cia mwaka wa 2022 gũkũ bũrũri-inĩ. Akiugĩte ũũ nĩ thutha wa mĩario yagĩkorirwo ĩgĩikio nĩ mũndũ wĩtwo Amos Kimunya, ũyũ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, gũkorwo agĩkiuga atĩ makorirwo makĩheo watho ona mũgambo ũgĩikio nĩ mũtongoria wa bũrũri, makĩrwo atĩ makorwo magĩkĩnyita mbaru, magĩkorwo magĩka magĩkĩnyitana na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, na maũndũ marĩa akorwo agĩka makorwo magĩkĩnyitanĩra nake. Raila nake nĩ akiugĩte atĩ nĩ maũndũ na maũndũ marĩa makĩhanĩkaga thĩinĩ wa mwena wa kĩrĩma makĩrĩ ngoro-inĩ yake, na nĩmo marĩa agĩkorwo agĩthuthuria na agĩtindĩka na njĩra ya mwanya makĩria. Tũgũgĩceria maũndũ-inĩ mangĩ tũcikinya kũrĩa mwena kana maũndũ-inĩ makĩgiĩ ithurano cia mwaka wa 2022, kũrĩa officials a IEBC arĩa makĩrĩ ho harĩa gabere, andũ ta Ezra Chiroba, Miss Immaculate Kasait, Nderitu na mũndũ ũgwĩtwo James Bayakane Muhati, nĩo makĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM, kana nĩo makĩrĩ rũhonge-inĩ rwa IEBC ithurano cia mwaka wa 2017, arĩa macokire gũkorwo magĩkĩeherania na kĩama gĩkĩ na makĩehera ũtongoria-inĩ wa kana ũtongoria-inĩ wa rũhonge rũrũ rwa IEBC, kũrĩa kũrĩa nao magĩkoretwo makĩheo mawĩra mangĩ marĩa magagĩkorwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ithurano cia mwaka wa 2022 nĩ ciahanĩka na njĩra nyandandũku na njĩra ya waragani. Korwo ũgakĩona mũndũ ũgwĩtwo Ezra Chiroba nĩ ũmwe wa arĩa macokereirie na akorwo agĩkĩheo agĩgĩikio kũrĩa thĩinĩ wa Communication Authorities of Kenya, arĩa magakorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ magakorwo makĩhota gũtambia kũrĩ ituo 30,053 iria cigakorwo cigĩikĩrio kura, magakorwo magĩtambia maũndũ makĩgiĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu wa 3G, nĩgetha ũtambia wa kura ũgakorwo ũgĩkĩka na njĩra ya raithi na njĩra hũthũ makĩria. Nĩwe aragĩkorirwo agĩkĩheo wĩra ũcio, na ũgakĩona hau na agakorwo ahutanĩtie ĩmwe kwa ĩmwe na maũndũ makĩgiĩ ithurano cia mwaka wa 2022. Mũndũ ũngĩ ũrakĩhetwo ũrakĩheirwo gaturwa kangĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miss Immaculate Kasait, ũrĩa nake ũragĩkorirwo agĩkĩheo wĩra kũrĩ mwena wa akĩrĩ ta data commissioner, na ũgakĩona na agĩkoretwo akĩrĩ mwena wa agĩkĩrĩ mwena wa data commissioner. Nderitu nake aragĩkorwo agĩkĩheo kũrĩa mwena wa registrar of political parties. James Bayokane nake aragĩkorwo agĩkĩheo kũrĩa mwena wa Huduma Kenya akĩrĩ ta chief executive officer. Ũgakĩona andũ aya na magakorwo kwa njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ magĩtũmĩka thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022, na tũgĩgĩeterera gũkĩona maũndũ maya o rĩrĩ tũkĩrĩgĩrĩire bũrũri ũkorwo ũgĩkĩambia mass registration, kũrĩa magĩtanyĩte gũkorwo makĩandĩkithia andũ makĩria a 7 million matikĩrĩ aikia kura erũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere ngorwo ngĩkĩrora Karatathi ga kanana ka ngathĩti ya The Daily Nation nĩ maũndũ makĩgiĩ andũ arĩa marakoretwo makiuma kũrĩa mwena wa Pakistan maingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa Akenya marakorirwo makĩonania kwaga kũiganĩra kwao na magakorwo magĩikia ikaya rĩao, kũrĩa nayo thirikari ĩrakorirwo ĩkĩingĩra ndeto ĩno na thutha wa aya gũkorwo magĩkorwo harĩa marakĩrĩ na magakorwo magĩkĩrorwo, magakĩrĩkana atĩ makĩrĩ Kenya na njĩra ya waragania na maratathi marĩa makĩrĩ nao nĩ mamagĩrĩirie gũkorwo makĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kũrĩa marakĩrĩkana aingĩ magerete Kenya njĩra ya gũkorwo makĩmakinyia kũrĩa mwena wa Saudi Arabia, kũrĩa merekeire gũkorwo magĩthiĩ gwetha mawĩra kũrĩa mwena wa bũrũri wa Saudi Arabia. Yes, aha. Ngehera icio, thiĩ na mbere ngorwo ngĩkũhe ndeto cia kĩeha cia mũthuri ũrĩa wakĩrĩkana kũrĩa mwena wa Machakos, nĩ kũrĩa mwena wa Tara, akorirwo agĩkuĩra ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa ahingĩrĩtwo, na thutha wa ũthuthuria gwĩkwo ũrakĩrĩkana atĩ mũtwe wake wagĩkoretwo na ngurario, mũtwe-inĩ wake nĩ wakĩrĩ na ngurario, kũrĩa gwatuĩka rĩrĩa akorirwo agĩkua akorirwo agĩkĩonekana kũrĩa mwena wa City Mortuary, ta kilomita 70 kuma harĩa ceceni-inĩ ĩno ya borithi ĩgĩkĩrĩ. Na ĩyo nĩyo nĩ ndeto ya kũmakania, tũgakĩhoka ũthuthuria no ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyekana nĩkĩĩ gĩatũmire mũthuri ũyũ akorwo agĩkua. Ngĩgũceria ndeto-inĩ thĩinĩ wa magoti maitũ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũkuria Ngamwa ũrĩa ũragĩkorirwo akĩhũrwo baini ya ciringi 900,000 ũũ na kĩoho ciringi ngiri magana 900,000,000, ũcio ũkĩmũhera ciringi 900,000,000, na kĩo na oho arakorwo akĩongererwo kĩoho kĩngĩ kĩa mĩaka 7. Arakorirwo akĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 7. Harĩ kĩoho gĩkĩ kĩa mĩaka 7 akorwo akĩrĩha makĩria ciringi 7,000,000, 900,000,000. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo aungumĩtie ciringi 180,000,000 iria arerĩkana nĩ akorirwo agĩkĩumia thĩinĩ wa rũhonge rwa Youth Enterprise Development Fund, iria citakorirwo cigĩikio rekondi-inĩ cia rũhonge rũrũ, kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ akorirwo akiungumia mbeca ici na gũkorwo agĩtũmĩra arata ake na kambuni ciake cia hakuhĩ, na aragĩkorirwo agĩkĩhũrwo baini ĩno na kuohwo kĩoho kĩa mĩaka 7. Nĩ tũgakĩrĩgĩrĩra magoti maitũ nĩ megũthiĩ na mbere marũmĩrĩirie maũndũ ta maya ma gũkorwo magĩgĩikia andũ rũmande na kũmonia watho ũkĩrĩ na guoko kũraihu gũkũ gwitũ Kenya. Maũndũ ma ciana gũkorwo cikĩhũthĩka kĩmwĩrĩ gũkorwo cigĩthondeka mbia kũrĩa gĩcũa-inĩ gĩa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo na kinyi ngathĩti-inĩ, karatathi-inĩ ka 12 ka ngathĩti ya The Daily Nation, kũrĩa mwandĩki wa ngathĩti ĩno arakiuga gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa airĩtu nĩ arĩa makoragwo na ũkũrũ wa mĩaka 20, 10, kana 12 nginya ũkũrũ wa mĩaka 18 thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ kĩa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya makoragwo marĩ airĩtu, gĩcunjĩ kĩa 30% nĩ airĩtu aya makĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 nginya 18 arĩa makoragwo magĩkĩendia kĩmwĩrĩ ita njĩra ya gũkorwo magĩetha mbeca. Na ũndũ ũyũ, thirikari nĩ ĩkĩũrĩtio ĩkorwo ĩgĩkĩũrora na njĩra ya kinyi nĩgetha maũndũ maya, ciana ici cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ thukuru, citibatiĩ gũkorwo cikĩhũthĩka kĩmwĩrĩ nĩgetha gũkorwo cigĩetha mbia. Igoti mũthenya wa ira, karatathi-inĩ ga 13 ka ngathĩti ya The Daily Nation, ĩrakorirwo rĩgĩtua na ĩkĩeheria cira ũrĩa ũragĩtwarĩtwo nĩ arimũ gũkorwo makiuga matirenda gũkorwo magĩcoka kĩrathi thĩinĩ wa mũtaro ũrĩa mwerũ ũragĩkĩrĩtwo wa refresher courses, iria magĩbatiĩ gũkorwo magĩka o mwaka o mwaka, na ũrakĩrĩkana maragĩtuĩka atĩ cira ũyũ nĩ ũrakorirwo ũgĩteanĩrio na marakĩrwo no nginya makorwo magĩcoka kĩrathi nĩgetha mahote gũkorwo magĩthomithia na mũtaaro mwerũ ũrĩa ũkĩrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ wa CBC. Thĩinĩ wa maũndũ mangĩ, karatathi-inĩ ka 14, borithi no maragĩthiĩ na mbere na gũtuĩria na gwĩka ũthuthuria thutha wa gĩkuũ kĩa mũrutwo ũragĩtwo Gertrude Chepkoech, ũrĩa na ũkũrũ wa mĩaka 19, ũrĩa ũragĩthomagĩra kũrĩa mwena wa Laikipia University, ũrĩa ũrakĩrĩkana akorirwo agĩthecwo nĩ mwanake marĩ ndũgũ na roommate kana na mũndũ maikaranagia nake nyũmba ĩmwe thĩinĩ wa cukuru wa kũrĩa Laikipia University, ũrĩa wakorirwo akĩingĩra nyũmba ĩno na kũmũthecethecanga na tũhiũ, na kahiũ, nginya gũkorwo agĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Ũrakĩrĩkana Gertrude Akoretwo agĩikarania na mũrata ũngĩ wake ũrĩa makĩrĩ ndũgũ na mwanake ũyũ, na ta kiumia kĩhĩtũku nĩakorirwo mwanake ũyũ nĩakoretwo agĩcera kũu na magĩkorwo na njikanĩrio ya mĩario na mwendwa wake, kũrĩa gwacũngĩrĩirie na security ya thukuru na arĩa makĩriganĩtie thĩinĩ wa hostel ya kũrĩa thukuru wa Laikipia University makorwo magĩkĩingĩrĩra na gĩkĩingatwo na akĩrondekana na coke kũrĩa gwa ica ikuhĩ nĩ mũndũ ũgĩtwo Chepkoya Gertrude ũrakorirwo agĩthecangwo nĩ mwanake ũyũ, kũrĩa arĩa magĩikaraga hakuhĩ na nyũmba ĩno ya gũkoma ya arutwo kũrĩa Laikipia University marakorirwo makĩigua mũkayo wake, marakorirwo magĩũka kũmũteithĩrĩria, no ĩndĩ maragĩkora nĩ akoretwo agĩkĩhurũka na maragĩkorwo magĩkĩnyita nyanake ĩno na kũmĩhũra mbara ya kiundutho kũrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩhonokio nĩ thigari mwena ũcio na ĩragĩkorwo ĩgĩthukio thibitarĩ-inĩ. Marakiuga nĩ makĩrĩgĩrĩire ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkwo. Ingĩra katuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, ngakĩona haha hakĩrĩ na mũndũ ũragĩthimwo na gabirũ na hakĩrĩ na randa haha ya gũkorwo ĩkĩrainisha maũndũ, na hakĩrĩ na karaviceni ĩno ĩkĩrĩ na mũndũ haha ũkĩrĩ na ikombe na aragĩthiĩ na mbere na gũcikurumania, nĩ arabanga ndama ciake haha. Tũgakĩrĩgĩrĩra wakorwo ũkĩrora gatuni gaka karatathi-inĩ ga 16 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation nĩũkorwo ĩgĩtaũkwo makĩria maũndũ makĩgiĩ cartoon gaka. Ndigũkĩona ngathĩti ĩno ta hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ ĩkĩrĩire na kinyi ngathĩti-inĩ kamwena wa DN2 nĩ ũkorwo ũgĩthoma gĩtũmi kĩa mũndũ ũgĩtwo Anne Waigũrũ, nĩwe gavana wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, gũkorwo agĩkiuga atĩ hihi no akĩenda gũkorwo akĩehera kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nĩ hakĩrĩtwo na mwandĩki wa ngathĩti ĩno nĩatarĩirie makĩria hau, nĩ ũkorwo ũgĩthoma hau na wone nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũgwĩtwo Anne Waigũrũ gũkorwo agĩkĩenda gũkorwo akĩehera kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ũcenjania wa mbeca mũthenya wa ũmũthĩ, ngakĩona US dola ĩmwe mũthenya wa mũthĩ gũkĩgũragwo na ciringi 110, ĩkĩendio na ciringi 110. Sterling pound ĩgakĩgũrwo na ciringi 149, ĩkĩendio na ciringi 149. Euro ĩkũgũrwo na ciringi 128 na ĩgakĩendio na ciringi 129. Kũrĩa mbeca cia Uganda, mbeca ya kũrĩa Tanzania nĩ ĩgũkoragwo na ciringi 31, ĩkendio na ciringi 32. Mbeca ya kũrĩa Rwanda ĩkagũrwo na ciringi 20 na ĩkendio na ciringi 20. Mbeca ya kũrĩa Uganda nĩ ĩgũkoragwo na ciringi 31 na ĩkendio na ciringi 32. Macio ngona mwandĩki wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩmwe ũkoretwo agĩkĩrĩra na kinyi ũrĩa ũkĩhutia kwa ũnini ngathĩti ĩno ya The Standard. Headline yayo ĩkiuma Gideon Grand entry into the race, na nĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa KANU Gideon Moi gũkorwo agĩkĩheo gũkorwo agĩtuĩka nĩwe ũkahiũkia mũcara kana nĩwe ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa KANU, na ũcio ũragĩkorirwo ũkĩhanĩka mũthenya wa ira. Kana ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio makĩria karatathi-inĩ ka gatatũ ga ngathĩti ĩno ya The Standard, kũrĩa karakĩrĩkana it's KANU decides, na KANU nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩtua matua kũrĩa andũ aingĩ maragĩkinyĩtie ta mũndũ ta mũndũ ũrakĩhũranĩra gĩtĩ kũrĩa mwena wa Mvita constituency nĩwe ũragĩtwo Mohamed Samata na Shamim Mohamed, acio marakĩrĩ igongona-inĩ rĩu, na MCA ũrĩa mũnini mũno kana ũrĩa ũkĩrĩ wa ũkũrũ mũnini mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe ũgĩtagwo ũkiumĩte kũrĩa mwena wa Samburu nĩwe ũgĩtagwo MCA Stacy Nyareyo, nake akĩrĩ o mũcemanio-inĩ ũcio wa kĩama gĩa KANU. Na Gideon Moi, ndeto ĩno ĩgathiĩ na mbere gũgĩtambũrũkio karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard, kũragĩtuĩka atĩ nĩ arakĩrĩire Akenya gũkorwo akĩhũrana na akĩhũrana kana akĩhe guoko kwa mbere thĩinĩ wa haro gũkũ bũrũri-inĩ, agakorwo agĩkĩrũĩrĩra economy na ũgima mwega wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩyo ĩkĩrĩ karatathi-inĩ ga kana gatatũ kana na gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard, no ũgĩthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtarĩrio makĩria. Ndeto ĩno ĩkĩrĩ nginya karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ya The Standard, kũrĩa maragĩkorirwo magĩkĩhe rangi mwerũ, rangi wa rangi mũtune, marakorirwo nĩguo magĩkoretwo magĩtindĩkana naguo. Na ngĩrora haha karatathi-inĩ gaka ga kanana no gagĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya KANU. KANU kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ magĩkoretwo makĩoya magĩtũhe history ya kĩama gĩkĩ gĩa KANU kũrĩa mwaka-inĩ wa 1974 nĩguo mũndũ ũgwĩtwo president wa gatagatĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta agĩkorirwo agĩgĩthurwo nĩ kĩama gĩkĩ etakĩrĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩa ũkĩingĩra ũtongoria-inĩ wa bũrũri na kĩama gĩkĩ kũrĩa mwaka-inĩ wa 1978 mũndũ ũgwĩtwo vice president Daniel Moi nake akorirwo agĩthurwo eta vice president wa kĩama-inĩ gĩkĩ na tũthiĩte ũguo mwaka-inĩ wa 1997 Moi nĩ akorirwo agĩthurwo eta mũtongoria wa bũrũri o rĩngĩ agĩcokio wabici-inĩ akĩrĩ eta na tigiti wa kĩama gĩkĩ na kũrĩ mwaka wa 2008 nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi akorirwo agĩthurwo atakĩrĩ ta vice chairman wa kĩama gĩkĩ gĩa KANU mwaka-inĩ wa 2022 Gideon Moi nake akĩoerera gũkorwo e chairman wa kĩama gĩkĩ gĩa KANU. Ũũ nĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo ehereire kĩama kĩu na tũgakĩingĩra rĩu mwaka-inĩ wa 2017 KANU secretary general nĩwe wĩtagwo Nick Salat agĩkĩoneka nĩ endaga mũno gũkorwo agĩkĩnyitĩrĩra kĩama gĩkĩ na njĩra nene kũrĩa magĩkorirwo magĩkĩnyita mũtongoria wa bũrũri Uhuru mbaru kĩama gĩkĩ gĩkorirwo gĩkĩnyita mũtongoria wa bũrũri nĩgetha rĩrĩa arũagĩra tamu yake ya kerĩ gũkũ bũrũri na mwaka-inĩ wa 2021 nĩguo atongoria na delegates kĩama-inĩ gĩkĩ maragĩkorirwo magĩgĩthura mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi akĩrĩ we ũkarĩrũkia bendera ya kĩama gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2022. Raila nĩgĩte na mbere na kuoneka ta aranyitwo guoko rũgũ nĩ kũrĩa mwena wa Mount Kenya na icio cikĩrĩ karatathi-inĩ ga 10 ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndĩgũkĩona ngathĩti ĩno tekĩrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ nĩ ĩgĩcokerete maũndũ makĩgiĩ andũ arĩa marĩ Pakistanese arĩa magĩkorirwo makĩnyitwo gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho arĩa marakĩingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Ndĩgũkĩona ngathĩti ĩno tekĩrĩ na maũndũ mangĩ merũ nĩ maingĩ marĩa gĩkoretwo gĩkĩhutia ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na ngakĩona mathaa makwa na marĩa marakĩerekera gũkorwo magĩkĩnjikia nja na batiĩ gũkorwo ngĩkĩeherera mwaki nĩgetha akorwo agĩũka tabarĩra-inĩ ya thũgũrĩ wa Gĩkũyũ agĩtwĩre thĩinĩ wa biacara na biacara ya bũrũri ĩragĩthiĩ na mbere na kwĩgarũra atĩ matuka-inĩ maitũ makĩhana ta gũkĩhĩtũka na andũ erĩ atatũ arĩa makĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook page itũ nĩ Gĩkũyũ TV official ngakĩona mũndũ ũragĩtwo Naomi Mwangi. Naomi Mwangi agakĩnjĩra akĩrĩ kũrĩa mwena wa Narok. Naomi nĩ shabiki wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Ngatho cia mwanya nĩtũkenaga mũno rĩrĩa ũragĩtwĩrora na gũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku gũkũ gwa Gĩkũyũ TV o rũcinĩ o rũcinĩ. Yes, Naomi Mwangi agakĩnjĩra Narok akĩrĩ kũrĩa mwena wa Narok akiuga ndĩmũgeithirie baba wao nĩwe ũgwĩtwo ngitha baba agĩtagwo Solomon Gakuru na mwendwa wake agĩtagwo Joel Gĩoko agakiuga thank you God, it's great, it's my birthday man. Na mũndũ ũgwĩtwo Naomi nĩguo akorwo agĩtwĩra hihi birthday yaku nĩ mũthenya ũrĩkũ tũgakorwo tũgĩkũ wish happy birthday. Yes, ngĩthiĩ na mbere kuona mũndũ ũrĩa agĩtwo Simon wa ndagĩka agakiuga nawakilisha nikiwa Kamae Gathwariga twĩ hamwe akiuga kũrĩa mwena wa Kamae Gathwariga tukĩrĩ hamwe. Titus Irũngũ nake arakiuga aragĩtwĩrĩra tukĩrĩ kũrĩa mwena wa agĩtwĩrĩra akĩrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai. Yes, ngĩingĩra mwena ũngĩ ngĩingĩra mwena wa ndũmĩrĩri iria nacio ithiĩte na mbere kũingĩra thĩinĩ wa njĩra ya kawaru gwa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ rũcinĩ na tũkoragwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ siasa na ikonomĩ ya bũrũri ũrĩa ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩgarũra na maũndũ social marĩa makoragwo makĩhutia niĩ nawe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Frank Captain Jona akorwo agĩkĩnjĩra ndĩkĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wawero, Madam Elizabeth, Madam Mina, Mr. Gathoga othe makiumĩte kũrĩa mwena wa Thĩndĩ gwa Kiambu hamwe na mũhunjia wakwa ũgwĩtwo Reverend Nelly Flossi Kahura na agakiuga nĩ amendithĩria mũthenya mwega na akamacokeria ngatho mũno cia mwanya mũno. Frank Caps nĩ arakorwo akĩmacokeria ngatho icio cia mwanya mũno, na mũndũ gwĩtwo Mr Wawero, Madam Elizabeth, Madam Mina, Mr Gitonga na mũhunjia wao ũgwĩtwo Reverend Kahura, nacio makĩrĩ kũrĩa mwena wa thĩ nĩguo agakĩmageithia na akamacokeria ngatho cia mwanya mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩona mũndũ ũngĩ ũrakĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ, nĩ mũndũ ũrakĩnjĩra etagwo Jared photographer, akĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, akiuga kĩmũgeithie mũno akĩrĩ kũrĩa mwena wa Pipeline. Aha, korwo ngĩetha ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩmwe haha ngoretwo ngĩkĩona rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, he ngorwo ngĩnjĩra, aha, ngĩona rĩu Jeremy agakĩnjĩra akĩrĩ kuo mĩtambo-inĩ na nĩ aranyamũkĩra na njĩra ya mwanya makĩria. Aha, ehe, aha, ngĩona mũndũ ũngĩ, aha, yes yes yes, aha, ngakĩona hau nĩgũkorwo ngĩkinyĩria maũndũ makĩgiĩ ngeithi rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwendithĩria mũthenya mwega na ngwĩraga nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũgwitũ tũtirĩ makoro twetha, nĩ tũmenyaga kũramata na twaramata tũmenyaga kũrora acio tũrigainie nao mahana atĩa, matindia atĩa, na tũkahota gũkorwo tũkĩrorana, nĩ amu tũraikara mahinda maritũ gũkũ bũrũri-inĩ maya mara tũrabatara gũkorwo tũkĩrorana, tũkamenya mũndũ ũcio ũngĩ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, meciria make makĩrĩ sawa, tũtige gũkorwo tũgĩkĩnyihia njũragano iria ciragĩthiĩ na mbere na andũ kwĩruta muoyo gũkũ bũrũri-inĩ. Nginyagia mũthenya wa Jumatatũ agĩtwo Kamau wa Mwangi, ngwendithĩrie mũthenya mwega mũhoreru ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwene Nyaga. Gikuyu TV.